Atumia makuĩte. Tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka wa 2024 nĩ mũthenya aikari a itũra rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga megũtũra maririkanaga ruo rũtakauma meciria-inĩ mao rũgĩcũngĩrĩrio nĩ endia a njohi thumu arĩa matunyĩte atumia athuri ao, ciana maithe na aciari ciana ciao arĩa mararĩ mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ciao. O mũciĩ itũũra-inĩ rĩrĩ maracakaya marĩ aiki kuona othe nĩ marahutirio nĩ mũtino ũyũ kũrĩa endwa ao manyuire njohi kĩrabu-inĩ gĩa California kĩrĩ kĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Njohi ici ninwe biũ nitikanyuagwe ni ndikwaria maundu mingi tondu nindiraigua kieba tondu agikorwo ni njohi yaturagira ciana icio ciothe tutire ciana riu. Peter Wawerũ Mũirũrĩ nĩ ũmwe wa arĩa maracakaya thutha wa mũriũ wake wa mũmwe Francis Mũirũrĩ Wawerũ gũkua nĩ ũndũ wa njohi ĩno. Njohi ĩno nĩ ĩtũtwarĩte hathara nene mũno tondũ ũngĩka ũngĩrora ĩninĩte o andũ arĩa anini, andũ matarahikanĩtie, mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũrĩa ũretagĩrĩrwo tũreciragia atĩ matukũ maroka nĩwe ũgatuĩka ũteithio. Wawerũ augĩte njohi ĩno nĩ ĩmatwarĩte hathara nene na yambĩrĩirie kwendio tene no na mahũra riboti ũndũ ũyũ woyagwo na njĩra hũthũ o nginya rĩrĩa ĩroragire andũ. Rĩu nĩ tũrona maũndũ marĩa tweciragia nĩmo rĩu tũrona gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ wacurikaga, andũ monaga nĩ kawaida na rĩu nĩkĩo ona maũndũ maya marakinyire hau. Elizabeth Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 86 aracakaya gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 55 ũrĩa ũrakuire kumana na njohi ĩno, akiuga mwarĩ ararokaga kĩrabu-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma kĩroko agathambia kĩrabu gĩkĩ na kũrĩhwo na njohi, na rĩrĩa araiguire kũrĩ na andũ makua nĩ kũnyua njohi kĩrabu-inĩ gĩkĩ akĩihũrĩria mwarĩ nĩ ũmwe wao. Mũirĩtu ũcio wakwa vau ararĩ nĩ warokaga kĩroko akathiĩ akandĩkwa nĩ mũndũ ũcio wa California akathi kĩroko nĩ warathambagia karabu kau na nĩ wararokagĩra njohi kĩroko ndũraga ndĩmwĩraga agakabũrĩwa magũrũ kũu ngamũthondekithia anakabũrania magũrũ mbaĩ-inĩ ĩyo ngamũthondekithia no rĩu rĩa mũico nĩ ndĩracunire mwana wakwa. Muthoni augĩte ti rita rĩmwe kana merĩ anagĩra mwarĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ gĩa California ahũrĩtwo nĩ mwene kĩrabu gĩkĩ na njohi ĩno ndĩratwaragwo laboratory kũrorwo kana nĩ njega no ĩrageragio na aikari na mũndũ akua agaikio mĩtaro-inĩ ya maĩ ya kũrĩma mũcere. No ndagĩka ya mũico no tũracokire kũmenya tondũ acio makuĩte kabere kau manyuaga o kũu to mwarutirwo kanaro arutwo kanaro gũgĩtuĩka no ũguo ũguo gũgĩthiĩ ũguo ndagĩka ya mũico kũraumĩria atĩ kĩũndũ kĩroka kĩratũma andũ acio mothe mamenyeke makuĩrĩire o kũu. No hihi mwene kĩrabu gĩkĩ gĩa California nũ? John Mũrĩithi nĩ mũikari wa Mwea na aikari maugĩte arĩ na irabu igĩrĩ, kĩmwe mwena wa Kandongu na kĩngĩ gũkũ Kangai, kũrĩa nĩkuo akoretwo agĩthondekera njohi iria endagia irabu-inĩ ici, na ndangĩrahutĩkire kuona ona agĩrwo nĩ ngari ya borithi aratwaragwo ceceni-inĩ na agacoka gũcokio nĩ ngari o ĩyo gwake kĩrabu-inĩ. Nginya nayo thirikari ĩmenyerere ndĩgakorwo atĩ ona acio ĩkũrehe magũcoka maingĩrane ona andũ acio mamenyane matume ũrata tũcokerere kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrarĩ ho. Thirikari nĩ yeheretie maabitha anene a ũgitĩri na wathani wa matũũra. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akiuga thĩna mũnene nĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo mwena ũyũ, maabitha aya makĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ endia a njohi. Has happened to our judges. How do you allow people to continue selling poison to our children? I want to ask Lady Justice Martha Koome and the judges, huyo mtu amepelekwa kotini mara 13 mkamwachilia. Saa hii watu wamekufa 23. Mwĩhoko wa aikari aya ũrĩ moko-inĩ ma thirikari kuona kana kũrĩ makinya megũtacũkio kũnina njohi ĩno kaimana, amu ona ũira wa njohi thumu ĩrĩa yanyitĩkana gũtirĩ kũndũ ĩtwaragwo no ĩracoka kwenderio mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.